Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa athamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, o na ũtũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ kinya thaa inya cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ gwa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimbi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ Gĩatũragio nĩ mahoya Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Ombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa andũ matikoerwo rĩ kana rĩ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩ twetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacamio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda ngenetio nĩ Ngai. We kũrĩa watinda watinda atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũnyitanĩre tũcokerie Ngai witũ ngatho, nĩgetha ona tũgĩthiĩ gũkoma rĩ, arĩa kwao arĩ ũtukũ rĩ, na arĩa kwao arĩ mũthenya makiumagara moimagare na hinya wa Ngai rĩ, na arĩa kwao arĩ mũthenya gatagatĩ hau marathimĩrwo nĩ Ngai hau marĩ rĩ, Ngai witũ atwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai, Na ndatinda ngenetio nĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ ndacenjetie kana akagarũrũka, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na ũthamaki wake nĩ wa gũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo. Bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu rĩrĩ, hau ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ, hau nĩho kĩrathimo gĩaku gĩgũgũkinyĩrĩra ũrĩ, na nĩho ũhotani waku ũgũgũkinyĩrĩra ũrĩ, na noho ũkũgĩra na icokia rĩa ngatho rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wamũkĩrĩte ma ũhotani. Andũ nĩ aingĩ me macini-inĩ mararemwo nĩ kũhuhia, andũ nĩ aingĩ me kaburi-inĩ, andũ nĩ aingĩ me mocarĩ, andũ nĩ aingĩ me mathibitarĩ-inĩ, no we hau ũrĩ cokeria Ngai ngatho, ũmwĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũndirikanĩte, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, thaa ici twĩ nawe rĩ, mũndũ araigua ruo handũ ona ũngĩgũthwo nĩ mũrango, ũgũthwo nĩ mũrango hani ũrona ta ũgũkua thaa ici ingĩ, tondũ wa kĩ? Gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ kĩrekereirio ariũ na arĩ ithe witũ. Na ngĩmwĩra ihinda ithiagu nĩ gĩgũteng'era na nĩ gĩteng'erete. Bwana asifiwe sana. No arĩa tũgũteithio nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai, twĩhithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai nĩ egũtũthara ũgwati-inĩ wa gĩkuũ. Thaa icio no ngĩnyua gacai kwa mũndũ, ũigue wambĩrĩria kũruruma nda, wambĩrĩria kũigua ta ũraturwo nĩ nda hanini, wambagia kũmũria kaĩ cai ũcio uma na kĩ? Cai ũcio no waka iria rĩu mũragũrĩ nĩ rĩarĩ, tondũ andũ rĩu nĩ othe andũ nĩ magagĩte. Bwana asifiwe sana. Othe andũ nĩ magagĩte ariũ na arĩ ithe witũ, na korwo twataũkwo ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũcokerera Ngai nama na roho, andũ aitũ tũtingĩthaka na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩthiĩ handũ ũrũme irio gaciko ũigue ta gekaga ndu, ti rĩrĩa woigaga ngũrĩa ihana o ũguo, tĩ ngũgandania nacio, aca, thikũ ici nĩ gũciga haraihu tondũ ũrona tarĩ cio ikuĩte gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũtongorie na atũhotanĩre, na etĩkĩre gũtũhitha maũndũ-inĩ mothe, na etĩkĩre gũtũhotanĩra ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo na thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Kĩagago kĩrĩa gĩkuo, kĩmako kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩnene ariũ na arĩ ithe witũ, na ruo rũrĩa rwĩkuo nĩ rũnene ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ ona mathikanĩte makanoga, andũ macakaĩte makanoga, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ ririkana, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Tũtigũtigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani, tũtigũtigithĩria kuga Ngai witũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo, ngona nĩ wega tũgĩe na ihoya. Tũgĩe na ihoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũhitha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 18, na wakinya hau uge amen. Na tũgũthoma tũkĩrũgaga tondũ tũtithoma yothe. Bwana asifiwe sana. Tũtithoma yothe, tũgũthoma tũkĩrũgaga na tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Ũguo wĩharĩrĩrie wega na ũkorwo wĩprepare wega nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgũtongorio nĩ ibuku rĩa Thaburi 18. Ngwendaga twambĩrĩrie kamũraini ka 4, tũrũge ũguo tũthiĩ kamũraini ga 31, no Roho wa Ngai nĩ egũtũteithia, no nĩ wamenya tũrarũgama na Thaburi 18. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũheo rwĩmbo Nĩgetha ũkorwo watuĩka prepared wega tũingĩre mahoya-inĩ. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, ngarutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, ngarutorora ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩwe, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wa Weheragia ruo, Hey, ngarutorora ruothe, ngoro-inĩ. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo, Ndĩna ma nĩũĩ. ngarutorora ruothe, Ndakwĩhokera. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku. ngarutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo, Nĩnjũĩ nĩũhotaga. ngarutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo, Oh, Ebenezer. ngarutorora ruothe, Ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, Oh, ũnjehererie ruo. igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo, Hey, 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 hey. ngarutorora ruothe, Ndakwĩhokera ngoro ĩno. ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi. Njehereria ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ Karutũrũra ruothe Ndakwĩhokera Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie Ũnjehererie ruo Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 18 na reke twambĩrĩrie kamũraini ka mbere. Ngugĩte kamũraini ka inya, but reke twambĩrĩrie kamũraini ka mbere. Nĩ ngwendete mũno we Jehova, o we hinya wakwa. Nĩ ngwendete mũno we Jehova, o we hinya wakwa. Jehova rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ tũkwendete, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tumbũrĩte igũrũ rĩa thakame iria twanaita, na igũrũ rĩa ũragani ũrĩa wanahĩtũkĩra moko-inĩ maitũ. Ti itherũ nĩ tũinamĩrĩire Ngai ng'eni, tũkahoya mĩhianano. No we Ngai tũrekere no tũthambie tũthere, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na wĩtĩkĩre kũmenya ngoro citũ nĩ ikwendete, na wĩtĩkĩre kũmenya atĩ we nĩwe Ngai hinya witũ, we nĩwe Ngai mwĩhoko witũ, we nĩwe Jesu Kristo rwaro rwitũ rwa ihiga, we nĩwe twĩrirĩirie mũno, na nĩwe tũgũtungata, na nĩwe tũgũtarĩria thĩ ĩno yothe na tumbũre thĩ ĩno yothe atĩ we nĩwe Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Nĩ tũiganĩtie wĩtĩkio na twĩna ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo nĩ tũkwendete Ngai, na nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ thĩ, nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa kĩrĩ thĩ, ririkana ithuĩ nĩ tũkwendete, tũririkane ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Na tondũ nĩwe waririe na ũkĩarĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũkiuga gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno, ti itherũ ndũhenanĩtie Ngai. Warĩtie ũrĩa kũrĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. No ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũrenda gũkwĩra nĩ tũkwendete Mwathani, tũrenda gũkwĩra we nĩwe hinya witũ, tũrenda gũkwĩra we nĩwe rwaro rwitũ rwa ihiga, we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno nĩ ĩtũteng'eretie mũno Mwathani, ruo rũrũ nĩ rũingĩhĩte mũno Ngai, no we nĩwe hinya witũ. Tũtiĩrigĩrĩria wĩra waku ũrute, na tũtiĩgirĩrĩria wĩke ũrĩa ũcirĩire gwĩka nĩ tondũ wĩ Ngai. No ririkana ithuĩ nĩ gũkwĩyamũrĩra tũkwĩyamũrĩire, nĩ gũkwenda tũkwendete mũno, na we nĩwe rwaro rwitũ rwa ihiga. We nĩwe kĩhingo gitũ kĩrĩa kĩrũmu kĩa hinya, ona nowe mũtũhatũri. Tũhatũre kĩeha-inĩ gĩkĩ, tũhatũre mbara-inĩ ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhatũre ruo-inĩ rũrũ, tũhatũre mathĩna-inĩ maya na gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, na wĩtĩkĩre gũtũhatũra na ũtũhithe ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ tũkwendete mũno Mwathani, na we nĩwe mũtũhatũri, we nĩwe ihiga ritũ rĩa koine, na ithuĩ tũtiĩgũkararia, ithuĩ tũtingĩgĩa na ngarari nawe tondũ kiugo nĩ kĩratũkanirie, no nĩ tũgwetereire wĩgocithie igũrũ ritũ, Nĩ tũgwetereire wĩyonanie ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa tũririkane, Ngai wakwa tũiguĩrĩre tha, Ngai witũ iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo nao tha, iguĩrĩra aciari aitũ tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, njiguĩrĩra tha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, tondũ nĩ ngwendete mũno Ngai wakwa. We nĩwe hinya wakwa, we nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, we nĩwe kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, na we nĩwe mũhatũri kũrĩa guothe ingĩkorwo hatĩte. We nĩwe mũhatũri tondũ we nĩwe mũrungu wakwa, na we nĩwe ndũmba yakwa ya ihiga. We nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie mũno, na nĩwe Ngai ũrĩa nyamũrĩte gũtungata. We nĩwe ndĩrahagĩra, nĩ tondũ we nĩwe ngo yakwa Mwathani. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũringwo nĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ matethahĩtie na andũ matainamĩrĩire mĩhianano. Nĩ kũrĩ andũ matethahĩtie na mawaganu ma thĩ ĩno. Jehova no kuoneke ũmwe tu mũthingu o na ithuĩ tũngĩaga. No tondũ wĩ Ngai Mwathani na nĩ ũĩ nĩ tũrĩ na wendo mũingĩ waku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, na nĩ tũkwendete we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra, ndagũthaitha ĩtĩkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩgongona gĩkĩ kĩohore arĩa marĩ ũkombo-inĩ, nĩ tondũ kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ. Arĩa mekwĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona mũthamaki wa thamaki, marigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, makwĩhoka na moimbũra mawĩhia na mawaganu mao, igũrũ rĩa gũtaũkwo na gũteng'era na kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, Jehova ũtũhonokie na ũtũthare. Jehova ũtũhonokie na ũtũririkane, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Jehova we nĩwe rwaro rwitũ rwa ihiga, we nĩwe kĩhingo gitũ kĩrũmu, we nĩwe mũrungu na nĩwe ndũmba ĩrĩa twendete ya ihiga, ĩrĩa tũkwĩrahĩra nĩ tondũ nĩyo ngo itũ. Rũhĩa rwaku rwa kũhonokania nĩrĩo nĩruo rũtuĩkĩte rĩangĩro ritũ. Tũhonokerie rũhĩa-inĩ rũrũ Mwathani, nĩ tondũ rũhĩa nĩ kwamũrana rwamũranaga. Rũhĩa nĩ maguta rũitanagĩrĩria, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani rũhĩa-inĩ, reke tũkorwo tũhonokeire maguta-inĩ maku, reke tũkorwo tũhonokeire ũhonokio-inĩ waku, reke tũkorwo tũhonokeire kĩgongona-inĩ gĩaku, igũrũ rĩa anointing ĩrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru Ngai, we nĩwe twendete. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na tũkwĩnyihĩria mũno. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhotanĩre, tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũkwambararia. Maruo nĩ maingĩ marĩa marĩ thĩ, kĩmako nĩ kĩingĩ na nĩ kĩnene kĩrĩa kĩrĩ thĩ. Gũtiramenyeka ũrĩa kũrĩkĩa na gũtiramenyeka ũrĩa kũrĩtuka, no we wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha. Arĩa megwatĩire thĩ ĩno tarĩ yao matirona ũndũ mũritũ, ona matirona ũndũ mũnene. Nĩ hĩndĩ marariũka ũũ no ũũ magĩcarĩrio thamaki no nene na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no matirataũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. No tũiguĩrĩre tha ithuĩ Ngai, kĩgongona kĩa mohete ũmenyo na ũguũrio mũnene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya maiyũrĩte maĩ nda, aya maiyũrĩte kĩmako kĩnene, aya gũtaramenyeka kũrĩkia atĩa na kũrĩtuka atĩa, ũmaririkane na ũmatoranĩrie nĩ tondũ wa hinya waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Mwathani, no gĩtironeka. Kĩmako nĩ kĩingĩ, ruo nĩ rũingĩ, maithori nĩ maingĩ, gũthiũrũrũka nĩ kũnene, no tũhe gĩkindĩrio kĩega rũhĩa-inĩ rwaku. Nĩ rũgitagĩra, nĩ rũmenyagĩrĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa hinya waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Mwathani wa Ngai witũ nĩ mũtugi ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũhotani. Thĩinĩ wa Thaburi 18 kamũraini ga kerĩ, Jehova-rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, o na nowe mũũhatũri. Nĩwe Mũrungu wakwa, nĩ ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra, ningĩ ngo yakwa, o naruo rũhĩa rũrĩa rũũhonokagia, o na nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraya na igũrũ. Ũcio nĩwe Jehova ũrĩa ndĩrenda twĩtĩkie, ũrĩa ndĩrenda twĩhoke. Ngai nĩwe twĩhokete. Ngai nĩwe rĩangĩro ritũ rĩa ihiga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, we nĩwe rũhĩa rũrĩa rũhonokanagia. Rũhĩa rũrũ rũhonokanagia nĩruo twĩhokete. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthĩnjĩri mũnene, mũthĩnjĩri mũigua tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraya na igũrũ. Ũguo nĩ kuga Ngai witũ ndũkũreka tũkinyĩrĩke. Ngai witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũhitha na gũtũririkana. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũraini wa gatatũ, ngayagĩra Jehova o ũcio wagĩrĩire nĩ kũgoocagwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Harĩ thũ cia mũtũũrĩre itũrigicĩirie, nĩ tũrigicĩirio nĩ thũ nene ya mũrimũ, nĩ tũrigicĩirio nĩ thũ nene ya gĩkuũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nowe ũngĩhota gũtũhonokia, we nowe ũngĩhota gũtũthara thũ-inĩ ici cia gĩkuũ na mĩrimũ. We nowe ũngĩhota gũtũthara na gũtũtigithũkania na thũ ici cia gĩkuũ na mĩrimũ. Na we nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ. Nĩ tumbũrĩte mawĩhia na mawaganu maitũ na no tũrathiĩ na mbere na kumbũra. Tũkamenya ithuĩ tũreciragia tũrĩ andũ kũrĩ no twĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũkerega na tũkenyarara na tũkeyaga. No Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũhonokia. Tondũ we nĩwe rũhĩa rũrĩa ruohonokio. We nĩwe ũgũtũhonokia na nĩwe ũgũtũthara na nĩwe ũgũtũhitha ũgwati-inĩ o wothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩrĩ tũrakaĩra nĩ rĩtwa twendete tondũ tũkayagĩra Jehova. Rĩtwa rĩrĩ tũkayagĩra nĩ rĩtwa rĩaku na nĩ itheru. Ndũkareke tũconoke ona tũgĩkayagĩra rĩtwa rĩrĩ. Ndũkareke tũrwo nĩ hinya o tũgĩkayagĩra rĩtwa rĩrĩ. Ndũkareke twage thayũ ona tũnyitũkio nĩ thũ ici cia mĩrimũ na ikuũ o tũgĩkayagĩra rĩtwa rĩrĩ. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa igũrũ na nĩwe mwene rĩtwa rĩrĩ. Rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ hinya rĩtigĩrĩtwo nginya rungu rwa iria. Rĩtwa rĩrĩa rĩrĩ hinya rĩrĩa rĩtigĩrĩtwo nginya kusimu. Rĩtwa rĩrĩa rĩhekete gĩtĩo kũrĩa matu-inĩ nĩ nginya ciũmbe inya iria irĩ muoyo, na athuri arĩa 24 arĩa matũrĩte mainamĩrĩirie mothiũ mao makiuga gũthera gũthera kũrathimwo nĩwe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩrĩ tũkayagĩra Jehova nĩ rĩtwa rĩgũtũhitha, nĩ rĩtwa rĩgũtũtoranĩria, nĩ rĩtwa rĩgũtwamũrania na rĩtũtigithũkanie na thũ ĩno ya mũrimũ na thũ ĩno ya gĩkuũ, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩte mawĩhia na mawaganu maitũ, na twĩrirĩte nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai, tũgetĩkia we nĩwe rũhĩa rwitũ ruohonokio. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũgũkayagĩra Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga. Tũgũkayagĩra Jehova nĩ tondũ nĩ wamũkagĩria twakaya. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Twaranagiria nawe nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũringaringaga mũrango gwaku ũgatũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ona ithuĩ nĩ tũkwendete. Ĩkĩra hinya arĩa ahinyaru, arĩa matarĩ na thayũ ndaria thayũ, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na mwĩhoko ndaria mwĩhoko, arĩa matarĩ na gĩkeno ndaria gĩkeno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ tũkayagĩra nĩ rĩtwa rĩa Jehova, nĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgocwo mahinda marĩ mothe, rĩrĩa kũrĩ thĩna, rĩrĩa kũrĩ gĩkeno, nĩ rĩtwa rĩa kwambarario, rĩrĩa kũrĩ gĩkuũ, rĩrĩa kũrĩ nduma, rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ ndwari, nĩ rĩtwa rĩa kũnenehio, na nĩ rĩgũtũhonokia kũrĩ thũ cia ũũru ũrĩa werekeire thĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũthara ũgwati-inĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũhitha ũgwati-inĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtũhotanĩra mbara-inĩ ciothe. Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo tũkayagĩra, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo twĩriragĩria, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo twendete, na nĩrĩo tũgũtũra tũtũgagĩria mahinda marĩ mothe. Nĩ rĩtwa itheru rĩa Jehova Jire, ũcio wagĩrĩire kũgocagwo gũkũ thĩ na igũrũ. Nĩwe tũrainamĩrĩra tũkoiga nĩ mũtheru na nĩ tũmwendete, na nĩwe ũgũtũhonokia kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra meciria maya maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo yaganĩte, mĩĩrĩ ĩno nĩyo yunĩte maathani maku 10, nĩ twĩtĩkĩrĩte Mwathani, no rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkwendete, na we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe Jehova ũrĩa tũkayagĩra, ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo gũkũ thĩ, no tiwe ũragocwo. Athamaki maragoca ngai cia mĩhianano, arĩa thomu maragoca gĩthomo kĩao, arĩa me hinya maragoca hinya wao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na ũũru ũyũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa thĩ. Tũtikũgoca ũtonga witũ, tũtikũgoca ithomo citũ, tũtikũgoca manyũmba maitũ. We nĩwe tũkũinamĩrĩra na tuge wĩ mũtheru, nĩgetha ũtũhonokie. We nĩwe tũkũinamĩrĩra na tuge nĩ ũrĩ hinya, nĩgetha ũtũthare moko-inĩ ma thĩ ĩno, ĩno yerekereire thĩ, ĩno yerekeire thĩ, ĩno ĩteng'eretie thĩ nginya thĩ ndĩrahũmũka, nĩ ũrĩa ĩteng'eretio nĩ thũ ya mĩrimũ, nĩ ũrĩa ĩteng'eretio nĩ thũ ya gĩkuũ. Jehova, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Naguo wara wothe wa ndaimono na ũhinga wothe wa Caitani, Ngai wakwa, mũthamaki wakwa, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, to ũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamakaga nĩ tondũ wĩ Ngai, ũtũhotanagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe tũkayagĩra Jehova, we nĩwe tũgocaga tondũ nĩwe wagĩrĩire nĩ kũgocwo. We nĩwe ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru ũrĩa wothe ũrĩ kuo. We nĩwe ũgũtũthara moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. We nĩwe ũgũtũthara moko-inĩ ma andũ arĩa maitaga thakame. We nĩwe ũgũtũthara moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. We nĩwe ũgũtũthara moko-inĩ na ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩwe ũgũtũthara gĩkuũ-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkayagĩra rĩtwa rĩrĩ Jehova Jire, nĩ tondũ twagwĩta Jire kũndũ gũtarĩ njĩra kũgĩaga na njĩra. Nĩ kũrigithĩtie Ngai wa igũrũ, nĩ kũgĩte na kĩmako kĩnene na kĩingĩ, no tondũ wĩ Ngai, igua tha, no tũririkane, no tũhotanĩre. Igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Igua tha nĩ tondũ nĩ ũhonokagia andũ arĩa magũtua ihonokero rĩao na arĩa magũtua rũhĩa rwa ihonokero rĩao. We nĩwe ihonokero ritũ, we nĩwe rũhĩa rwa ihonokero ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgwĩtaga na ũgatwĩtĩka, twakũhoya nĩ ũtũheaga. Harũrũkia thayũ na gĩkeno na ũgitĩri thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, o matũũra mothe marĩa marĩ, arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ Facebook-inĩ, Ona arĩa marĩ Theophilus TV matũra matiganĩte, ndaria kũhithwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ kuma methare mahithwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mohetwo nĩ kĩmako nĩ ndamohora ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩkĩ ũheanĩte mahinda maya maithirĩro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ ndamohora, na tondũ maragwĩta Jehova Jire, tondũ tũragũkaya na tũgagũkaĩra tũgagwĩta Jehova, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkuohora andũ mĩrimũ-inĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkuohora andũ mathĩna-inĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũtigithia arĩa Ngai kĩgongona kĩama me njĩra-inĩ ya rĩũrĩro macoke njĩra-inĩ ya muoyo-inĩ, matige kũgerera njĩra ya rĩũrĩro. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ririkana mĩciĩ ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha, ririkana mĩciĩ ĩiyũrĩtwo nĩ imako, mbeca itironeka cia kũrĩha andũ mathibitarĩ, mbirũ nĩ nene mathibitarĩ-inĩ, ruo nĩ rũingĩ matũũra-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana, ririkana Jesu kĩgongona gĩtheru, thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, igongona rĩrĩ ũrarutire ũrarutĩire andũ aku. Tiga kũreka arĩa marĩ aku maherithĩke, tiga kũreka arĩa marĩ aku maigue ruo, tiga kũreka arĩa marĩ aku Ngai kĩgongona kĩa mamanyararĩke. Jehova maririkane, ũtũririkane na ũtũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we Jehova Jire, ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana igongona rĩrĩ ũrarutire mũrũguo, ũririkane thĩ ĩno Mwathani, nĩwe ũmĩũmbĩte, nĩwe ugĩte nĩ kũgĩe, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũhotanĩre nĩ tondũ wa hinya waku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ na ũtugi nĩ ciaku, nĩcio twerekereria moko-inĩ macio. We wĩ Jehova ũrĩa tũkayagĩra, ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo gũkũ thĩ, ũrĩa wagĩrĩire kwambarario gũkũ thĩ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ aya Mwathani, wĩgocithie. Ingĩra mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩ itũ, wĩgocithie. Ririkana aciari aitũ, ririkana arĩa tũciaranĩirwo nao, ririkana ciana citũ. Jehova maririkane no meke wega, ũhotani waku reke wonekane. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ nĩwe tũreta Jehova ũhonokio witũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya, rĩtigĩrĩtwo nginya rungu kwa ngoma, rĩtigĩrĩtwo nginya marima kwa ngoma, rĩtigĩrĩtwo nginya kusimu, na nĩkĩo tũrahũthĩra rĩtwa rĩrĩ tondũ tũtiĩtorio nĩ ũru ũrĩa ũrĩ kuo, tũtiĩtorio nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũririkane, tũririkane Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũreganĩte na mĩhianano kũna, nĩ tũreganĩte na ũiti wa thakame na iria twanaita nĩ tũherete Ngai tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Ngai cia Baali, ithuĩ Jehova mũthamaki wa thamaki tũtikuonekana ũici-inĩ, tũtikuonekana ũcumĩkĩri-inĩ wa indo cia thĩ. Jehova nĩ tũkuonekana ũhoro-inĩ wa gũtĩĩa aciari, nĩ tondũ twĩ ciana ciaku. Tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩ tũkwendete mũno Ngai. Tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Mwathani ndũkareke tũtorio nĩ ndaimono rũgendo-inĩ rũrũ. Mwathani igua tha, ndũkareke tũtorio nĩ thĩ, ndũkareke mũthamaki wa thamaki tũnyũrũrio nĩ amena Kristo, ndũkareke tũnyararwo nĩ arĩa mamenaga Kristo akaridei na aragũri na ahumenayo na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Jehova tũririkane no tũhotanĩre. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩhoya kũhithwo nĩwe na ngĩhoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndetia roho wa ũũgĩ Kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe, ona nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarigicĩirio Nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarigicĩirio nĩ ruo rwa gĩkuũ. Gũtirĩ mũndũ ũtaratuĩka nda nĩ tondũ wa ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 18 kamũraini ka 4, maandĩko maroiga nderigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkandua nda. Ngai ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra nĩ mũinainu, thĩ ĩno yothe nĩ thingithu, rũrigi rũrĩa rũtuohanĩtie ithuothe nĩ rwa gĩkuũ. Gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo kana nĩ ekũrara kana nĩ egũtinda, tondũ tũrigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, tũrigicĩirio nĩ rũrigi rwa gĩkuũ. Ruo rũrĩa rwĩho nĩ kĩmako kĩnene, no Ngai nĩ tũrakũririkania na tũgakũmenyithia we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe rwaro rwitũ rwa ihiga, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte. Ndathaithanĩrĩra bũrũri ũyũ na andũ aku arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ngĩkwĩra Ngai we wĩ igũrũ mũno ũtũririkane, tondũ rũrigi rũrũ nĩ rũtuohete mũno. Nĩ tũrigicĩirio nĩ mĩgeto ĩno ya gĩkuũ, nĩ ta ũta ũgetetwo mũthamaki wa thamaki ũkĩenda kũratha, na gũtiramenyeka kĩrĩa ũrĩratha, no we tondũ wĩ Ngai, we tondũ nĩ ũrĩ hinya, eheria kĩmako gĩkĩ thĩinĩ witũ, eheria kĩmako gĩkĩ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, eheria kĩmako gĩkĩ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, eheria kĩmako gĩkĩ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Nĩ twanangĩtwo meciria maitũ nĩ itua nda, nĩ twanangĩtwo meciria maitũ nĩ imakania nene, nĩ tũmakĩte na nĩ twĩrĩtwo wega tũtikanetigĩre imakania cia thĩ, no Ngai nĩ twagagĩte, nĩ twagĩte thayũ. Twakũhoya tũririkane hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũririkane tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, no twehererie kĩmako gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai twehererie kĩmako gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai twehererie ruo rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mĩgeto yakwa ngoma nĩyo ĩthierereire thĩinĩ witũ, mĩgeto yakwa ngoma nĩyo yethiorereire thĩinĩ witũ, ndigi ciakwa ngoma nĩcio ciĩthiorereire thĩinĩ witũ. Ndigi ici nĩ cia waganu na nĩcio itũmĩte ũrakare. Ndigi ciakwa ngoma ciĩthiorereire thĩinĩ witũ cia ũmaraya, ndigi cia ũtharia igethioerera thĩinĩ witũ, ndigi cia ũiti wa thakame igethioerera thĩinĩ witũ. No hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatuanga mĩhĩndo ĩno yothe ya ndaimono ĩno ĩtuohete, ĩrĩa ĩngĩgirio tũigue no twamũkĩrie twakaya. Tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mũtugi, no tuange mĩnyororo ĩno yothe ya ndaimono, nga ici ciothe cia Caitani ciathiorereirie thĩinĩ witũ, igatũma twage kũigua mũgambo waku na kũũtaũkwo. Mĩhĩndo ĩno ya ngoma yethiorereire thĩinĩ witũ, tũgatuĩka tũtingĩikara tũtaganĩte na tũtaitĩte thakame. Jehova, nĩ twamĩtuanga hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩhĩndo ĩno yothe nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetigithũkania na mĩhĩndo yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ndigi ici ciothe ciĩthiorereirie thĩinĩ witũ, tũkahana ta tũtwaragwo nĩ rimoti cia mawaganu. We Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ti itherũ mĩgeto yakwa ngoma nĩyo ĩthiorereirie thĩinĩ witũ, no nĩ twataũkwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa hinya waku na ũtaũku waku Ngai. Nĩ ũtũguũrĩirie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, na nĩkĩo tũkwendete nĩ tondũ tũtũhithaga ndundu. Twakwambararia mũno Ngai, tũgĩkwĩra nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, tũkahera nginya mawĩhia ma ciana citũ, tũkahera mawĩhia ma athuri aitũ na atumia aitũ, tũkahera mawĩhia ma andũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũherete mahĩtia ma matũũra maitũ gũkũ twaitĩire thakame, ona gũkũ tuoraganĩire, ona gũkũ twambĩire mĩhianano na tũkĩmĩambararia, o gũkũ twaingĩrĩire ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, gũkũ twaingĩrĩire ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, gũkũ twaingĩrĩire ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Jehova, gũkũ mĩhĩndo ĩno yatuohire ya ngoma, nĩ tweyohora thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai, no torania nĩ waku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũrigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, tũkarigicĩrio nĩ mĩgeto ya nduma, tũkarigicĩrio nĩ mĩgeto ya mĩrimũ. Jehova, tuohore ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhanĩte andũ maratwarwo na rimoti, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũhonokie kĩeha-inĩ gĩkĩ, tũhonokie ruo-inĩ rũrũ, tũhonokie mĩnyororo-inĩ ĩno ya ngoma. Wanangi ũyũ wa ituanda twehererie Jesu kĩgongona gĩtheru, twehererie we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ yaku. Thĩ ĩno ndũrĩ handũ ũtangĩkinyithia magũrũ, nĩ tondũ gĩturwa gĩaku kĩ matu-inĩ, no magũrũ maku makinyangĩte mũhuro wa riũa. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Isaia rĩroiga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ririkana mĩgeto yakwa ngoma ĩno yethiorereire thĩinĩ witũ, ũmĩtuange nĩ twamĩrega. Nĩ twakararia mĩhĩndo ya ndaimono, nĩ twakararia mĩnyororo ya caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yethiorereire thĩinĩ witũ nĩgetha tũgwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Nĩ twaregana na ikuũ cia ndaimono, nĩ twaregana na ikuũ cia caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩ ũhotani mũnene Mwathani, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Atĩ nderigicĩirio nĩ mĩgeto ya gĩkuũ, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkandua nda. Mĩgeto yakwa ngoma nĩyo yethiorereire, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Ũguo mĩgeto ĩno yakwa ngoma nĩyo yethiorereire mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩyo yethiorereire meciria-inĩ maitũ. Tũtingĩikara tũtecirĩtie gũita thakame, tũtingĩikara tũtecirĩtie kũragana, tũtingĩikara tũtecirĩtie kũingĩra ũmaraya-inĩ, tũtingĩikara tũtecirĩtie kũingĩra ũragani-inĩ, tũtingĩikara tũtecirĩtie kũhoya mĩhianano, nĩ tondũ mĩgeto ĩno yakwa ngoma nĩyo yethiorereirie thĩinĩ witũ. No hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mĩhĩndo ĩno yothe ya ndaimono nĩ yethorereirie thĩinĩ witũ, nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ monaga waganu tarĩ fashion, nĩ mĩgeto ya ngoma yethiorereire thĩinĩ witũ. Angĩ monaga tarĩ kawaida gũita thakame, ona kũruta mahu na kũraga ciana, nĩ mĩgeto ya gĩkuũ yarehirwo nĩ ndaimono ĩgĩthiorerera thĩinĩ witũ, ĩgĩtuoha meciria maitũ. Gũtirĩ ũndũ tuonaga mũnene ũngĩtũmakia, gũtirĩ ũndũ tuonaga ũrĩ thithi, no igũrũ rĩrĩ thikĩrĩria, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tũherete na tũkoimbũra tũkoiga we nĩwe Ngai, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩnyihĩria, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Theria meciria maitũ Ngai wa igũrũ, theria meciria maitũ Ngai mũnene, ohora mĩnyororo ĩno yeyohereire thĩinĩ witũ, ĩno yethiorereire thĩinĩ witũ tarĩ kũmĩremerete thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Mĩnyororo ĩno yethiorereire thĩinĩ witũ tarĩ kũhandwo ĩhandĩtwo, ti kũhandwo tũhandĩtwo tharia-inĩ, ti kũhandwo tũhandĩtwo ũmaraya-inĩ, ti kũhandwo tũhandĩtwo ũici-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ti kũhandwo tũhandĩtwo hoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ twatuanga mĩnyororo ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũtheragia, we wonaga, we ũraitire thakame, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmatũrie na ũmaririkane. Ndũria na ũndirikane. Na mĩgĩndo ĩno ya ndaimono yethiũrũrĩire thĩinĩ wakwa nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe twendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha kwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o mahoya-inĩ na tũrĩ o thĩinĩ wa Thaburi 18 nĩyo tũrũgamĩte nayo, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ na ga kana na ga gatano. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Tũthome hamwe. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo ngĩitĩka gũkaĩra Jehova. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo ndĩnayo ngĩitĩka gũkaĩra Jehova. Ririkana mĩnyamaro ĩrĩa wĩnayo hau ũrĩ. Nĩwaitĩka gũkaĩra Jehova. Nĩwaitĩka kwarĩria Ngai ũyũ wendete. Ĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩegũkũigua na nĩegũkũhitha. Njĩtĩkie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩekũnjigua na nĩekũhitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atĩ ndĩna mĩnyamaro ĩyo ngĩitĩka gũkaĩra Jehova, o we Ngai wakwa-rĩ, ngamũrĩrĩra. Andũ aitũ maithori nĩ maingĩ, ruo nĩ rũnene. Mũgambo wakwa we nĩakĩũiguire e thĩinĩ wa hekarũ yake. Kũrĩra gwakwa kũu ndarĩrĩire mbere yake gũgĩkinya matũ-inĩ make. Haleluya! Maithori marĩa tũrĩrĩte Ngai nĩamaiguĩte. Mehia marĩa tũherete Ngai nĩatuoheire. Ngai nĩatũthambĩtie na thakame yake na agatũiguĩra tha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake kĩamũre. Daudi aroiga aiguĩrĩirwo matũ ma Ngai mamũiguire arĩ hekarũ yake thĩinĩ. Ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ĩno nĩyo hekarũ ĩrĩa tũkũiguo nĩ Ngai. Matũ ma Ngai marĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩatũthikĩrĩirie nĩgetha igue tũkĩmũkaĩra. Nĩatũthikĩrĩirie nĩgetha igue mĩnyamaro ĩrĩa tũrĩ nayo. Nĩatũthikĩrĩirie nĩgetha igue tũkĩmũkaĩra. Nĩatũthikĩrĩirie nĩgetha one tũkĩmũrĩrĩra. Mũgambo wake nĩekũiguĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩgĩtũmĩte andũ moime ũkombo-inĩ, na nĩgĩgũtũma andũ aingĩ moime ũkombo-inĩ, na nĩgĩgũtũma andũ aingĩ mũno mohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo matũ ma Jehova nĩmakoragwo kĩgongona-inĩ o ta ũrĩa manakorwo hekarũ-inĩ yake. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩna mĩnyamaro mĩingĩ, tũgĩitĩka gũgũkaĩra nĩũtũiguĩte. Nĩtũitĩkĩte gũgũkaĩra, nĩtũkwarĩirie Mwathani, nĩtũkwendete Ngai, nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Mawĩra-inĩ kũrĩa tũraruta no tũrateng'erio mũthenya na ũtukũ, no tũragariũranio na ithuĩ nĩ andũ arĩa twendaine nao, no we tondũ wĩ Ngai nĩũkũigua mũgambo waku. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩũgũtũiguĩrĩra tha na nĩũgũtwamũkĩria twakaya. Twĩ thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno yaku nyamũre ya Theophilus, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hinya na ũtorania waku nĩũkuonekana, ũnene waku nĩũkuonekana, ũtorania waku nĩũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩũkuonekana na hinya waku nĩũgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa o hau ũrĩ, ndohora magũrũ macio maku, ndohora mwĩrĩ ũcio waku. Mĩnyamaro-inĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wayo nĩndakũruta thĩinĩ wayo, tondũ matũ ma Jehova nĩmatũiguĩte, tondũ e thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩno yake, e thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake, na matũ ma Jehova matirĩ na njika. Nĩatũiguĩte hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo ngĩitĩka gũgũkaĩra Jehova, we Ngai wakwa, ngakũrĩrĩra, nawe ũgetĩkĩra kũndegera gũtũ gwaku, ũgetĩkĩra kũndegera matũ maku, ũgetĩkĩra gũthambia na gũtheria, na ũgetĩkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, ũhotani wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Mũrohithwo nĩ Jehova ũyũ ũtũtegeire matũ, mũrohithwo nĩ Ngai ũyũ ũtũtegeire matũ make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ ũgũtegeire gũtũ gwake nĩaiguĩte gũkaya na gũthaithana gwaku, nĩonete maithori maku, nĩonete kĩrĩro gĩaku, mũgambo waku nĩũmũkinyĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũgambo wa Ngai nĩũmũkinyĩrĩire, mũgambo waku nĩũkinyĩrĩire Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kũrĩra gwakwa kũu ndarĩrĩire mbere yake nĩgũkinyĩte matũ-inĩ make, kũrĩra gũkũ ũrĩrĩte nĩgũkinyĩte matũ-inĩ ma Ngai. Nĩ gũkinyĩte matũ-inĩ ma Ngai. Ũguo hotania mũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai witũ. Hinya na ũguũrio wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ tũtiĩhotwo nĩ thĩ, na tũtiĩtorio nĩ thĩ, na tũtiĩtorio nĩ mũmena Kristo. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkararia na kuna watho ũrĩa ũgũtuo nĩ amena Kristo, ona ũrĩa ũgũtuo nĩ athamaki marĩ thĩinĩ wa amena Kristo manyitanĩte. Nĩ ihinda rĩa gũkararia watho wa thamaki ta ũrĩa wakararirio nĩ mũthamaki, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũthamaki-inĩ wa Dario na ũthamaki-inĩ wa Nebukadinesaru. Makiuna watho nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ihinda nĩ ikinyu na ithuĩ tune watho na tũkararie thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, nĩ tondũ wa hinya na wĩtĩkio, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete, nĩ tondũ wa Jehova ũyũ twĩtaga na agatũigua, ũyũ tũgocaga tũrĩ thĩ na agatwĩtĩka, ũyũ matũ make matũigua rĩ kĩgongona-inĩ, ũyũ Ngai watwamũkĩria twakaya, ũyũ wona maithori maitũ, ũyũ wona ruo rwitũ, nĩ atwĩkĩrĩte hinya. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kuna watho, nĩ ihinda rĩa gũkararia, nĩ ihinda rĩa kũregana, kuga ũguo tiguo, noguo tiguo gũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He andũ aya mbuguĩro, he andũ aya wĩtĩkio mũingĩ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maithori maya maitĩte magũkinyĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova Jire, matigatuĩke ma tũhũ, matigatuĩke ma tũhũ. Wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ naguo nĩ mũingĩ na nĩ mũiganu, nĩ tũiganĩtie wĩtĩkio rĩu wa gũkararia mũmena Kristo, wa gũkararia watho wa mũmena Kristo, wa gũkararia Akalidei ona thamaki arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Tũmakararie tũmere ũguo tiguo. Nĩ kũrĩ na thakame twĩhokete, nĩ kũrĩ na hinya twĩhokete, nĩ kũrĩ na rĩtwa twĩtĩkĩtie rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ ihinda rĩa gũkararia, nĩ ihinda rĩa kũregana, nĩ ihinda rĩa gũkararia ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo tiguo gũgũikara, noguo tiguo tũgwĩka, ũguo tiguo twĩtĩkĩtie. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu mĩndĩ na mĩndĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na nĩwe tũgũtetera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩ mĩnyamaro ĩyo ngĩitĩka gũkaĩra Jehova, o we Ngai wakwa-rĩ, ngamũrĩrĩra. Mũgambo wakwa we nĩ akĩũiguire e thĩinĩ wa hekarũ yake. Nĩ thengio Ngai nĩ kũigua mũgambo wakwa, nĩ thengio Ngai ona nĩ gũkũrana thauti yakwa, nĩ thengio nĩ kũigua mũgambo wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ gũkũrana mĩgambo ya kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩ ũkũranĩte mĩgambo itũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku, ihinda rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ikinyu. Wĩgocithie kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ twĩharĩirie gũkararia mũmena Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona watho warekererio mabũrũri-inĩ nĩ tũgũkararia, ona watho warekererio thĩ ng'ima nĩ tũgũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkwambĩrĩria gũtangathwo kwĩrwo cindano nĩ cia tũhũ, kwĩrwo cindano itirarĩhio nĩgetha muonio nĩ maũndũ ma tũhũ. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ tũgũkararia mĩkĩre yothe ya Caitani, nĩ tũgũkararia uga wothe wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame akĩenda gwĩkenia na gũkenia kĩrĩndĩ na akĩenda gũkenia athani ake. Ithuĩ na ithuĩ tũgũkenia mwathi witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtaracenjia no taragarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũiguĩte gũkaya gwitũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wonete kĩrĩro gitũ, nĩ ũtuoheire mehia Mwathani, na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ, na ũgakorwo ũrĩ hinya witũ. O harĩa mũndũ arĩa amũkĩre hinya wa Roho Mũtheru na amũkĩre hinya wa Roho wa gũkũrana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyite ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o mahoya-inĩ ariũ na arĩ a Ithe witũ, na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra na kũhingia kĩrĩra kĩa ũrĩa ũrĩ hinya mũno na kũhingia uge wa Ngai witũ. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamwathĩrĩria ũtungata wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania ume gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, hinya wa gũtũrũĩrĩra ume gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrũĩrĩre andũ arĩa marĩ a Ngai, ũrũĩrĩre andũ arĩa marĩ a Ngai, na ũhotanĩre andũ arĩa marĩ a Ngai. Ndamũthaitha tũgĩe na gĩeterero na tũgĩe na gũkirĩrĩria, nĩgetha Roho Mũtheru arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Thayũ na gĩkeno meciria-inĩ maitũ cirotwarana hamwe na ithuĩ tũkiumbũra na tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanĩire nao marĩ online mĩena-inĩ yothe, nĩ kũrĩ andũ tũnyitanĩire nao marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. O harĩa ũrĩ, hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Arĩa me mawĩra-inĩ, Ngai witũ aromũgitĩra na aromũhotanĩra. Arĩa mũrĩ mĩciĩ-inĩ, Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie mũno. Ona arĩa mũranjĩrorera mũrĩ mathibitarĩ, Ngai witũ amũhonie na amũrute kuo. Nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ matiganĩte, marĩ bũrũri-inĩ ona marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Arĩa maranjĩrorera marĩ na arwaru mĩciĩ, Ngai witũ arohotana na eke maũndũ manene. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria mĩhĩndo ĩyo twarĩrio ũhoro wayo, ĩyo yethiorereire mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Mĩhĩndo ĩno ya mĩrimũ yethiorereire mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrotigana na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, na nĩ tũtuĩte matua mega na metĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ atoranĩrie ciana cianyu, Ngai witũ atoranĩrie athuri anyu na atumia anyu, na Ngai witũ arorathima mawĩra ma moko manyu. Ngai witũ aromũtigithũkania na ũru ũrĩa ũrĩ kuo, Ngai witũ aromũtigithũkania na ikuũ iria ciĩthiorereirie thĩinĩ witũ, na mĩrimũ ĩrĩa ĩthiorereire thĩinĩ witũ. Ĩyo nĩ mĩhĩndo ya ndaimono, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamĩtuanga yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 18, Na rĩu ngwenda ũrũge na niĩ Thaburi 18 kamũraini ka 30, nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tũrĩ o mahoya-inĩ tũrũgamĩte na ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 18 mũraini wa 30, Mũrungu rĩ, njĩra yake nĩ nginyanĩru, uge wa Jehova nĩ ũrĩa mũthuranĩre, nĩwe ngo ya arĩa othe megiritanagia nake. Nĩ kiugo kĩritũ na nĩ kiugo kĩega. Ugai amen, amen, amen. Mũrungu rĩ, njĩra yake nĩ nginyanĩru, uge wa Jehova nĩ ũrĩa mũthuranĩre. Uge wa Jehova nĩ mũthuranĩre. Mũrungu njĩra yake nĩ nginyanĩru. Mwathani arogocwo. Nĩwe ngo ya arĩa othe megiritanagia nake. Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka ngo itũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twataũkwo na nĩ twamenya uge waku nĩ mũthuranĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twamenya njĩra ĩno tũgerete nĩ yaku na nĩ nginyanĩru, ya gũkũrongoria na gũkwambararia mũno. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno. Ngai tũteithie tũtikae gũtorio nĩ mbara, tũteithie tũtikae kũhotwo nĩ Caitani rũgendo-inĩ, nĩ tondũ njĩra iria tũgerete nĩ ciaku. Njĩra ĩrĩa tũgerete ya kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ yaku na nĩ nginyanĩru. Njĩra ĩno ya tũgerete ya kumbũra marĩa mothe twaneka Mwathani nĩ yaku na nĩ nginyanĩru. Mũrungu njĩra ĩno yaku nĩ nginyanĩru, ũguo nĩ tũkenetio nĩwe. Uge ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ nĩ mũthuranĩre. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Uge wa Jehova nĩ ũrĩa mũthuranĩre. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ uge waku nĩ mũthuranĩre. Nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ uge waku nĩ mũthuranĩre. Na we Jehova nĩ twamenya atĩ we nĩwe ngo itũ, arĩa othe megiritanagia nawe twĩgiritanĩtie nawe, twĩgiritanĩtie nawe Mwathani, ũguo we nĩwe ngo itũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ngo itũ, we nĩwe hinya witũ. Njĩra ciaku nĩ twamenya nĩ nginyanĩru, ũguo njĩra ici tũgerete cia kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, ona kũherera ciana citũ mehia macio, njĩra ĩno yaku nĩ nginyanĩru. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ gũtũmenyithia njĩra ĩno nĩ nginyanĩru. Nĩ thengio Mũrungu nĩ tondũ nĩ twamenya njĩra yaku nĩ nginyanĩru. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ nĩ twamenya roho waku ndatũhithĩte ndundu. Uge wa Jehova nĩ mũthuranĩre, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhitha, Ngai arotũhotanĩra. Nĩ twamenya na nĩ twataũkwo twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, na njĩra iria tũgerete nĩ nginyanĩru nĩ tondũ nĩ cia Ngai witũ. Nĩ njĩra cia Jehova tũgerete, nĩ njĩra cia Jehova tũgerete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twakena nĩ gũtũtaũrĩra mũthamaki wa thamaki atĩ we nĩwe ngo itũ, arĩa tũregiritania nawe, arĩa tũroimbũra na tũkoiga Jesu nĩ Mwathani, nĩwe ngo itũ. Gũtirĩ mũguĩ ona ũmwe ũkũharĩrĩrio ũgũtũkinyĩra kana ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ we nĩwe ngo itũ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtuĩka ngo itũ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ gũtuĩka ngo yakwa. Nĩ thengio Ngai mwene hinya na mwene ũhoti nĩ gũtuĩka ngo yakwa. Nĩ gũtuĩka ngo ya athuri aya, atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ nao online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, o harĩa mũndũ aratũnyitĩra rĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twamenya we nĩwe ngo itũ. Nĩwe ngo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe ngo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ ũnengerete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, uge waku nĩ twamenya nĩ mũthuranĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ waragia mĩario mĩthuranĩre. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũtũkinyagia riboti, ũtũkinyagĩria riboti thuranĩre. Ũtũneaga ndũmĩrĩri thuranĩre, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twataũkwo atĩ njĩra ĩno tũgerete nĩ nginyanĩru, nĩ njĩra yaku mũthamaki wa thamaki, nĩ njĩra yaku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ĩno nĩ njĩra yaku mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra Mũrungu rĩ, njĩra yake nĩ nginyanĩru. Uge wa Jehova nĩ ũrĩa mũthuranĩre, nĩwe ngo ya arĩa othe megiritanagia nake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twetĩkanĩria hamwe na tuoiga amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wa kinya wa mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani gwetha ndikahotwo Ndĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen, amen. Thĩinĩ wa Thaburi 18 mũraini wa 31 na 32. Thima rĩu, nũũ ũngĩ Mũrungu thengia Jehova? Ningĩ nũũ ũngĩ ndũmba ya ihiga thengia o Ngai witũ? Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Thima rĩu, nũũ ũngĩ Mũrungu thengia Jehova? Ningĩ nũũ ũngĩ ndũmba ya ihiga thengia o Ngai witũ? Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Nowe Mũrungu ũrĩa ũhotoraga ũhoti, nayo njĩra yakwa agatũma ĩtuĩke nginyanĩru. Njĩra yakwa nĩ Ngai ũtũmaga ĩtuĩke nginyanĩru. Maũndũ marĩa njĩkaga na marĩa twĩkaga nĩ Ngai ũtũmaga magacĩre. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ Ngai ũtũmaga magacĩre na makinyanĩre. Gũtirĩ ũngĩ thengia Mũrungu, gũtirĩ Ngai ũngĩ thengia Mũrungu. Nĩwe ndũmba ya ihiga na ũcio nĩwe Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Thima-rĩ, nũ ũngĩ Mũrungu thengia Jehova? Ningĩ nũ ũngĩ ndũmba ya ihiga thengia o Ngai witũ? Gũtirĩ ũngĩ ndũmba ya ihiga tiga we Ngai witũ, tiga we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtaũrĩra ũguo na ũgatũma tũmenye ũguo kuma kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova Ngai amũrathime na amũmenyerere. Wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Rekei tũhithwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Ĩno ndũmba ya ihiga ndĩremetwo nĩ ithuĩ. Ũyũ Ngai mũtugi na Ngai mũheani ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ũyũ Ngai mwĩhokeku ndaremetwo nĩ gũtũhitha. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya, ndũkae kũihũrwo nĩ kĩeha, ndũkae gũtuĩka mũndũ wa gũtuĩka nda. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndagwĩtĩria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagwĩtĩria hinya wa ũtorania, guoko kwa Ngai witũ gũkorwo kũrĩ igũrũ ritũ. Twetigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe na maruo mothe, na Ngai ũhithe andũ arĩa marĩ aku. Shalom, shalom, shalom. Ingĩongerera makĩria ma hau, ingĩaria maũndũ marĩa marĩ makwa. Ngai amũrathime. Yesu mwana wa Mungu ndiye njia ya uzima, kimbilio Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.